Andũ makinye handũ ha gũkanĩrĩra. I don't know, ndiũĩ, tondũ ndingĩona gĩtũmi kĩngĩ kĩa mĩario kĩa arrest ĩno. Kwĩna kamĩtĩ ya IEBC akĩona gũkĩra makĩrĩte. Ĩĩ. Mũndũ akarũgama akaria mĩario ya kũnyarara na kũmenithia rũrĩrĩ rũgima rwa bũrũri wa Kenya, akiuga rũrĩrĩ rũgima nĩ mĩici. Actually, teke ngũtarĩrie, ũyũ nĩ mũndũ ũroiga atĩrĩrĩ, ũguni wothe wa bũrũri ũyũ woirwo nĩ andũ amwe. Agacoka akoiga nĩ kuoirwo mbia cia thirikari ikĩgũrĩra andũ acio mĩgũnda. No mũndũ ũcio arenda gwĩka atĩa? Arenda ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe ciarahũke ciuge andũ aya kumbe nĩ ithuĩ mahinyĩrĩirie, andũ aya kumbe maikaraga kũrĩa maikaraga nĩ ũndũ magũrĩirwo mĩgũnda nĩ thirikari. Rĩu andũ othe marahũke mamene rũrĩrĩ rũrũ rũmwe. Ona kana makiuge rehe indo citũ. Ĩ kana actually ĩyo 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 nĩyo possibility ĩrĩa ĩngĩ. Ĩ andũ aya mamũmena othe mone mũrĩ andũ eĩ mĩici mĩkora, ĩ tondũ arakiuga nĩ mũndũ ũcio akiugire nĩ mĩici na mĩkora ya mĩgũnda. Rĩu hihi andũ acio mamũmena moige matingĩthiĩ njĩra ĩmwe na inyuĩ gĩciaca, kana ũguo wauga makiuge rehe indo. Ĩhĩ nĩ tũkwarahũka tũgĩtie indo ici ciarĩ citũ. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũrenda andũ aya mamũrora kĩndũ kĩrĩa wĩ nakĩo, mũndũ ũcio ũngĩ akarora akoiga ĩhĩ ona ti gĩaku. Ĩno ti narrative njerũ. Ti njerũ, tiga nĩ andũ mariganagĩrwo. 2007 maũndũ maya mambĩrĩirie oro hau. Andũ arĩa mangĩkwĩra wega rĩ, ta andũ a kũrĩa mwena wa Mathare rĩ, 2007 hokaga mũndũ akarũgama agakwĩra thutha wa gĩthurano ĩno nduka nĩ yakwa. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matunyirwo nyũmba ciao. Ĩno yamwe matirĩ macoka nyũmba-inĩ ciao cia gũkomborithia. Nyũmba thutha wa hĩndĩ ĩyo kwagĩire mwanangĩko, andũ makĩingĩra nyũmba na magĩcoka makiuga nyũmba ĩno ndigũcoka kũrĩha inyuĩ ona nĩ bũrũri mũiyaga. Gĩkĩ nokĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩrenda gũcokio. Mĩario ĩmwe ti mĩario ĩrario, andũ arĩa mararia mĩario ĩno ti andũ akĩgu. Aca. Na siasa-inĩ gũtirĩ ũndũ wĩkagwo o ũguo tu. Nĩ mũikarĩre thĩ. Atĩ nĩ kũroboka ũgacoka igue mũndũ agĩũka kwĩhoithia apology ya gũtũnyarara na gũtũthirĩkia. Rĩu kwanja ĩno nĩyo apology ĩrĩa ĩrenda gũtuonia tũtirĩ na haki na tũtikũmĩenda, nĩ athiĩ akahagĩre aruge arĩe hĩndĩ ĩrĩa aramenya mĩario ĩrĩa arekirie already nĩ ĩingĩrire ngoro-inĩ cia andũ. Na na mũndũ yamaturia. Ũcio ndangĩũrio, ona ndaranyitwo, ona ndaroneka karĩ ũndũ mũnene ekĩte. Tũhoere bũrũri ũyũ mũno mũno tondũ kwĩna mĩbango ya nduma. Kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Wezesha Biashara na Absa Bank. Ndũgetĩkĩre gũkwama nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia kwandandũra biacara yaku. Wezesha Biashara na Absa Business Banking, ũtungata ũrĩa ũratigĩrĩra atĩ we mũhũri wa biacara nĩ wamũkĩra asset financing gũkũhotithia kũgũra indo iria ũbataire wĩra-inĩ waku, indo ta ngari cia gũkua mĩrigo, tũragita twa kũrĩma, ona macini cia kũhũthĩka factory-inĩ yaku. Cerera rũhonge rwa Absa rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie waranĩrie na ataaramu na wamũkĩre motaro megiĩ asset financing. Absa, your story matters. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Haya, M-Kopa nĩ ũtungata wa bata mũno, ũtungata ũgũteithagĩrĩria we ũgakorwo wĩ na thimũ, na haha nĩ harĩa tugaga mũndũ ũtarĩ na tũbeca tuothe twa gũkorwo arĩ na thimũ. Mũndũ ũyũ ti kuga atĩ ndabatiĩ gũkorwo arĩ na smartphone, nĩ abatiĩ gũkorwo na thimũ nĩgetha onake ndagagĩtigwo na thutha. Smartphone nĩyo future. Na haha ũtungata ũyũ wa M-Kopa ũgagĩcoka gũtuĩka ũteithio mũnene mũno. No ĩno nĩ thimũ ũrĩhagĩra o ihinda kwa ihinda. He mũndũ ũrĩhagĩra o mũthenya, he mũndũ ũrĩhagĩra thutha wa wiki, he mũndũ ũrĩhagĩra thutha wa mweri, o kaũndũ karĩa we wĩbangĩte nako. Kaũndũ kau nĩ kega tondũ ũkũrĩha thimũ ĩno ĩgacoka gũtuĩka yaku. No thikũ ici wĩ na ndĩrenda kũrĩkia na maũndũ merĩ haha. Na o rĩngĩ ũguo ndauga tũhoere bũrũri nĩgetha mĩbango ĩngĩkorwo ĩgĩbangwo ĩtarĩ mĩega gũtekũmakania mũndũ ũrĩa ũrabanga mĩbango ta ĩyo nũ. Ĩharagane. Ngai nĩoĩ kũrora marĩa makoragwo nduma-inĩ. Na mĩbango ĩyo ĩroharagana. Gũtirĩ bũrũri ũngĩ tũrĩ naguo o tiga bũrũri ũyũ wa Kenya. Bũrũri ũyũ wa Kenya tũrenda thayũ na tũkoria nginya tũririkane mũno. No tamba wĩcirie kaũndũ gaka na gaka no kaũndũ kangĩ karanjĩkĩra kĩeha. Kĩmwana gĩakwa nĩ gĩoka kĩarũgama gĩa kũruma we coconut wa gĩa kũruma gĩa kũruma gĩa kũruma na ndinakĩũria. Ũngĩciria atĩa rĩu we wĩ mũndũ rĩ, ũngĩciria atĩa? No ambĩrĩrie gwĩciria kaĩ kĩmwana gĩkĩ gĩtũmĩtwo nĩ ithe. Ĩĩ, me hamwe. Nĩ ũkwambia gwĩciria ũguo. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩratũma andũ amwe magĩe na wasiwasi. Mĩario ĩno ĩmwe ĩkoretwo ĩkĩario nĩ andũ ta Hassan Omar ndĩkũmithĩtio nĩ andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmĩkũmithia. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ na wa bata, no ũyũ nĩ thĩna ũngĩ twĩ naguo ta rũrĩrĩ na haha rũrĩrĩ na kaũndũ gaka Uhuru Kenyatta nĩ aragwetete, no mũhaka twĩrore mũno mũno tũgĩcagũra andũ. Ũririkane mũmbunge ona agĩkwĩraga nĩ arakabara, ona agĩkwĩraga nĩ aroiria mbura ya soda, ona agĩkwĩraga nĩ ararehe ngũkũ cia gũkamwo na maũndũ marĩa mangĩ moigaga, wĩra wake wa mbere nĩ gũtuĩka iburi rĩaku, nĩ gũtuĩka maitho maku, nĩ gũtuĩka mũkwarĩrĩria. Na njĩra nguhĩ, mũmbunge abatiĩ kũhana ta mũtumia ũrĩa watũraga kwa mũthamaki Bible-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio kana mũtumia ũcio aiguire rũrĩrĩ rwake nĩ rũrabangĩrwo maũndũ matarĩ mega, ndakirire. Athire at a great personal risk. Agĩkora mũthamaki na akĩmwĩra kwĩ maũndũ matarabangwo mega. Bible arĩa mathomaga nĩ mekũigua mũtumia ũcio nĩ ahonokirie rũrĩrĩ rwao rwabangĩirwo maũndũ moru mũno ma kũninwo, rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Mũmbunge abatiĩ gũkorwo ahana ũguo, kũrũgama ithenya na gũthiĩ kũrĩa we ũtangĩthiĩ, na mũno gũkwarĩrĩria na hĩndĩ ĩrĩa ũngĩũkĩrĩrwo na njĩra ĩhana tarĩ ya kũmũrĩkwo, ũrorereirio mũthiro. Ũcio nĩguo wĩra wa mbere wa mũmbunge. Ndoigire atĩrĩrĩ, mũmbunge ahana ithe wa ciana. Ithe wa ciana ona akĩrehagĩra ciana irio na agĩcirehagĩra thukuru, wĩra wa mbere nĩ kũgitĩra ciana ciake, tondũ ona ũngĩthiĩ kũrĩha cukuru ciana ciĩ nguo, cigũthoma ciĩ nguo. Ũcio nĩguo wĩra wa mbere. Kĩeha gĩakwa nĩ gĩkĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo rũrĩrĩ rũrokĩrĩrwo harĩ MPs marokire kuga mũndũ ũcio warumana, hĩndĩ ĩrĩa andũ a Mount Kenya marendwo mamenwo nĩ andũ othe, MPs amwe kwanja ndikũmagweta tondũ nĩ ũmoĩ, marokire kuga mũndũ ũcio wera rũrĩrĩ rũgima ũguo ndarĩ na mahĩtia. Mũndũ ũcio ndinona iga ũru. Rũrĩrĩ rũgima rwake rũkĩo kũrĩa oimĩte rũkĩorota, kana ona no koti aitũ aya MPs aya rũkĩorotithĩrio maũndũ twanona kũrĩa manatũroria. MP akarũgama akoiga mũndũ ũcio warumana ũguo noiga maũndũ macio, mũndũ ũcio ndarĩ na mahĩtia, na agacoka akambia gũtũhe itũmi nyingĩ ihana cia mũtwarwo nĩ rũĩ. Ũnjĩre na no ithuĩ twacagũrire andũ acio, na hihi no tũreciria ũhoro wa kũmacokia. Mũndũ ũtangĩkwarĩrĩria harĩa ũracirĩrwo mũthiro. Ngũkinyia ndeto ĩyo hau. Ndeto ĩrĩa ngũrĩkia nayo, Uhuru Kenyatta nĩ arakĩaririe mũthenya wa ira na araria maũndũ maingĩ mũno marĩa twagweta ngathĩti, na ndigũcoka ho rĩngĩ. Na araria na ũcamba ũterĩga kuonekana, tondũ maita maingĩ Uhuru akĩaria akoragwo akĩaria athimĩte, athimĩte na ndakoretwo akĩenda maũndũ maingĩ. No niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, awa Uhuru, aria biũ rĩu. Ndũgakire, ũmenye nĩ harĩa heragwo you are damned if you do, damned if you don't. Yes, ũtirĩ ũndũ waku ũngĩka mwega. Wakira ũkarumwo, waria ũkarumwo. Wakira nĩ ũru, wathiĩ ũhiki nĩ ũru, wathiĩ mathiko ũgeithie andũ ũheane pole nĩ ũru. Raila eka maandamano, mũndũ watũire wekaga maandamano ona Uhuru ataraingĩra siasa-inĩ, nĩ Uhuru ũrabanga maandamano macio. Na Raila ekaga maandamano nginya Uhuru e thirikari-inĩ, Uhuru e president. Uhuru aheaga Raila eke maandamano. Atĩ thiĩ ũthoge. Ĩ, thiĩ ũthoge. No hĩndĩ ĩrĩa Raila arekaga maandamano nĩ Uhuru. Sifuna aregana na kĩama kĩa ODM nĩ Uhuru. Eka mĩcemanio ya Linda Mwananchi nĩ Uhuru. Matatũ cia goma nĩ Uhuru. Bũrũri wakomba mbeca nyingĩ mũno. Ĩĩ, nĩ ũĩ nĩ Uhuru kĩndũ gĩothe. Ĩĩ, nĩ twakomba no Uhuru ekire. Maguta magĩa goro, ĩĩ, ona nĩ mũrarikana Uhuru. Uchumi wa bũrũri ndĩa kũria ngoro ndĩratũhĩtũkire. Ĩĩ, uchumi ona ũyũ tũkiugaga nĩ Uhuru. Angĩkorwo wĩ mũru waria rĩ, na wĩ mũru ona ũtarĩtie rĩ, Thĩrĩrĩka rĩu. Ndũkĩarie tu. Yes, ĩ, ndũkĩarie. Mũndũ ũgũthũire gũtirĩ ũndũ. Agwĩtaga mũrogi. Ona ũgĩtubĩra oigaga nĩ ũramũhũrĩria rũkũngũ. Ĩĩ, koguo rĩ, anyway, kĩrĩa maũndũ macio mothe hau, macio nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya People Daily. Ũririkane bengi ya Absa, nĩ ndakwĩra ũtungata ũyũ wĩtagwo wa Wezesha Biashara rungu rwa Absa Business Banking.